Tucerete itura-ini ria Githurai riria maita maingi ronekaga tari thiini wa mucii munene wa Nairobi no ririganitie na kaunti ya Kiambu, na niguo turenda kumenya atiriri Githurai ritagwo Githurai niki? Tareke tuigue. Urenda kundwara TV-ini na ndirenda kuingira TV-ini. Githurai niku na nigwitagwo atia? Ndiwe ngumo ya irathukire kahinda gaka ndi kwambia kumomorwa no ni ndigiturua to niguo ndetaga nyanya na ngainuka na mbeca ndio na thoko yo njuru na Kirinyaga guthura ni kuga atia? Guthura ni kumena na Kirinyaga gutuga yani ta kuria tekwenda koguo nitakutari ku Githurai guku njigua kiimania na ndu mokaga guku angi makorira guku mahinda mana hau kabere no riu nikiagirire riu itithuraga andu ta tene kuringana na uria njiguaga. Koguo ni giathuragwo andu moka guku rimatuika ni mathuru magakorwo mundu ni orira guku no riu kwa mahinda-ini ma riu maundu ti moru muno no mathiete magiriire tondu ta riu njikarite hangi endi tuitho twakwa ni hinya muno kuona mundu ukuoya kindu giaku no ikaraga ugiikagia ritho. Githurai niguo mikora yothe ihithaga nikio wetagwo Githurai. Ungienda mukora yothe ri maumaga Githurai kuo guthuragirwo ariaga noru. Githurai iriganitie na matura mariku mangi? Kwina Mwihoko, kwina Mwiki na kwina Ruiru. matura no riu ni kwegega. Riu ni kwegega ici no athirathirire riu security ni tight tutiyagwo thiku ici oko nginya mburoka ya muhiki ni ukuona maihurite guku oko gutire mburoka gutakoragwo biacara goko ni ukugura nguo igire mwe ni agutuma iria ingi emwe kora ya gutuma iria ingi Gukuru ikare we ritho. Oko ikare we ritho iyagwo thimu ye guoko ya ngadi ari njega tene yari ya guthura andu gutiari kwagiriru tene tugiuka guku gutiari mwega riu ni kwagirire riu Githurai ni kwagirire tie maundu moru twandu riu no riu tutithuragwo riu ni twendekire Kuikaine naki? Kuikaine na kwari kuru no riu ni kwega. Ona riu tukigua thogithi no yui kuguru na kiratu gitigutwo Ni twamenyerire riu ni twacanukire. Mumenyerire ki? Twamenyerire gucanurwo. Majina naitwa Davido na bibi yangu hapa Gedho. Mimi nilipata ikiitwa Gedho. Sasa siwezi kuambia iliitwa Gedho kwani labda ni mboka juku mboka yote iko na inafanya mayuto anajituma na naambia mayuto aje tujitokeze toke block sisi wote. Iko na area inaitwa Mombi, iko na Mwihoko, iko na Manguo area ni mobu huku hivi. Githurai home ni bigi ni bigi inajulikana sana hapo Mwihoko na Mwihoko juu bado huko kuna marotejo vitu ni mingi. Sasa hapa moja inaitwaje? Moja inaitwa Shakur, tunaingam zote masenke ni nyingi. Senke ni mingi mbaya jiuni tapo hivyo tunamtambua Eriko top shota na Ngai riu ni ritora ria Githurai riria rioikaine na maundu maingi to biacara orondo mwe na wendia wa maundu maria mothe makoragwo guku thiini wa itora rinene ria Nairobi gugituika ngari iria ciothe ciumaga guku Githurai irorete Nairobi nikio gwitagwo guthura tondu kwi andu aingi aria maumaga rucini mathiete biacara itiganite mucii munene wa Nairobi ni itora ria Githurai riria ri thiini wa gicigo kia umbunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Nie njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki ndi Githurai gia 45.